Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atiriri ni gukorwo nie no ni nyiki njoi mibango iria ndimubangire ti ya uru ni ya wega ni mibango ya ati maundu manyu ni makagirira thutha-ini na nikio riu Archbishop John Githiri mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithuĩ tariki 11 thiini wa mahoya ma o mweri nimo monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na iretu ona ciana nyingi ndakuinyamirira muthamaki uritha ngiuga guthera ni we Ngai ni ugoka unyitanire hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ungitawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra maguta maya Ngai kĩgongona kĩama ndĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ ao morire. Andũ ao morire matiũĩ kũrĩa mathire. Na angĩ matinũkaga. Matiaragia na aciari ao. Matimahũragĩra thimũ. Na ti mwaka ũmwe kana ĩrĩ, nĩ mĩaka mĩingĩ. Haleluya. Ciana iria ciatiganĩirie manyina. Ngai witũ arothondeka ngwatanĩro. Ngai witũ arothondeka njĩra. Ngai witũ arothondeka ngwatanĩro thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Arĩa mena andũ a gĩthemba kĩu, andũ morire mũciĩ, andũ matamenyekaga kũrĩa marĩ, rũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ. Ngai witũ ona nĩ amahete tigiti wa kũinũka, nĩ gũka maroka metererei. Ũka haha mbere nĩgetha tũhoe hamwe nawe. Ngai witũ nĩ athagathagĩte tigiti wao, na angĩona nĩ mamũkĩrĩte moko-inĩ mao, nĩ kũinũka marainũka. Ũguo watũngana nake ndũkamũthinĩkanie. Angĩ mathikirie andũ magĩciria nĩ andũ ao no ti ao. Ngai arokũririkana na akũhotanĩre. Ngai aromũririkana. Ũkaha mbere nĩgetha tũcokie ngatho. Aya nĩ ngatho tũracokia tondũ angĩ inyuĩ mũkũmakora mĩciĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ ohora andũ aya, nĩ mũkwaria nao, nĩ mũkuonana nao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ambararia imoko manyu na igũrũ kanitha, nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na nĩ tondũ wa wĩhokeku wa Ngai. Twahoya kũhithwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ tha. Twahoya kũhithwo nĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya. We Ngai ũrĩ ũhoti nĩwe twambararia. Nĩ thengio nĩ gũcokia andũ aya mĩciĩ-inĩ. Nĩ thengio nĩ kũnyitithania andũ aya na aciari. Nĩ thengio nĩ kũnyitithania andũ aya na arĩa maciranĩirwo nao. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio. Nĩ thengio mũrĩithi ũrĩ tha. Metererei mĩciĩ yanyu. Mũraika nĩ atũmĩtwo kũrĩ o, na nĩ ndathana igũrũ rĩerũ tondũ na hinya na wathani. Araika Ngai mũhiũhahiũhia andũ aya na mũmamenyerere barabara-inĩ, nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ mũrangĩri wake. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ mũkũmona, nĩ mũkwaranĩria nao, matikũra rĩngĩ. Angĩ nĩ mekũgĩa na mĩciĩ, nĩ mekũgĩa na ciana, nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na Ngai arathime wĩra wa moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku, andũ aitũ nĩ matũtigaga na magathiĩ, magaikara mwaka wa mbere na wa kerĩ, ona ti mĩaka 4 kana 5, matekwaranĩria na aciari ao, aciari matekwaranĩria na ciana ciao, andũ matekwaranĩria na arĩa maciranĩirwo nao. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aya, nĩ thengio nĩ kũmacokia mĩciĩ, nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno. Ũrĩ watĩo na ũrĩ wakumio Mwathani. Ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru, ndarekereria hinya wa ũhotani, ndarekereria hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũtorania wa Ngai ũronekana igũrũ rĩanyu, ũtorania wa Ngai witũ ũronekana igũrũ rĩanyu. Thayũ na gĩkeno mũrogĩa nacio, mũkiumagara na mũkĩhũndũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, mũthamaki wa thamaki. Ngai mwene ũhoti, Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, wĩgocithie Ngai, wĩgocithie Ngai. Nĩ thengio Ngai. Thank you Lord, thank you Lord. Nĩ thengio nĩ ũhotani. Hũrĩra Jesũ witũ rũhĩ rwega. Nĩ kũrĩ andũ me ciana irathimĩtwo nĩ Ngai na iheo cia kwaga kuma harĩa irĩ. Mwana ũcio nĩ wa ũthamaki wa igũrũ. Ndũkanamũnyarire na ndũkanage kũmũrora wega. Ũngĩkorwo nĩ ũrĩ mwana wa gĩthemba kĩu, kuja tuombe nawe twĩre Ngai nĩ thengio. Just only that. Twĩre Ngai nĩ thengio. Ngai nĩ thengio. O ũguo tu. Kwĩra Ngai nĩ the? Kwĩra Ngai nĩ thengio. Ambararia imoko manyu na igũrũ. Twĩre Ngai nĩ thengio. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Nĩ gũtũhe ciana cia magegania kĩgongona-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ njũĩ ciana icio ciĩkuo na nĩ ndathime na nĩ cia Ngai. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio nĩ gũtũhe ciana cia magegania. Mũndũ ũmwe agĩthiĩ kũrĩ Jesũ akĩmũria, mũndũ ũyũ mũtumumu nũ wehĩtie amũciari nake? Jesũ akĩmera gũtirĩ mũndũ wehĩtie,
no maundu maya mekikaga nigetha ritwa ria Ngai witũ rigocwo. Ciana icio mutigacihithe, nitukugia na mucemanio nacio, nitukugia na ihinda ria kumacerera, tondu guo niguo Ngai anjathĩte, na Ngai witũ nĩ mwega. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondu wa ciana icio. Ĩra Ngai nĩ thengio nĩ ciana iria special uheanĩte kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ arahũranaga, Ngai witũ nĩ ekĩranaga hinya, Ngai witũ nĩ atũmaga cionje irũgame, Ngai witũ nĩ atũmaga ithua ciĩtware. Ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie, ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, Ngai wĩgocithagia, Ngai wĩkaga maũndũ manene, Ngai wĩkaga maũndũ ma ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, ti kũherithio ũraherithio nĩ Ngai, nĩ ũtungata ũhetwo nĩ Ngai nĩgetha ũgatũrania na Jesũ mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai ũyũ ũramũririkanĩra ciana ici, Ngai ici ciana nĩ ciaku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wacio. Ũngĩenda gwĩtĩithia nao wĩtĩithie nao, ũngĩenda kwĩgocithia nao wĩ Ngai, na nĩ ũĩ ciĩga ciao, nĩ ũĩ kũrĩa ithirĩtwo nĩ hinya, nĩ ũĩ ũrĩa itariĩ na ũrĩa ihana. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ciana ici, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ciana ici. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio, tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ thengio. Ĩra Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio. Cokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa twana tũu special. Ngai akũrathimĩre rũciaro rũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kana kau kahota gũtũma gũkorwo nĩko gatũmaga ũrĩe na ũnyue, nĩko gatũmaga woimagara ũkaga mĩtino ya barabara, nĩko gakũgitagĩra, nĩko gakũrũagĩrĩra. Ũthamaki wa Ngai ũkonekana, hinya wa Ngai ũkonekana, ũtorania wa Ngai ũkonekana, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Linda sikali dabasena likaya, Lumbu sikili dabasena likaya lidabasahina, Likuli dabasena likaya, Likatikuli dabasena likaya lidabasena, Laina sika lidaya liku likaya libasena likuya. Thank you Lord. Thank you Ngai. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Thank you Lord. Tumũra kanua gaku ũcokerie Ngai ngatho, mwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa ciana ici special. Ambararia moko maku na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio, ĩra Ngai nĩ thengio, nĩ thengio Ngai. We nĩwe ũĩ gĩtũmi, we nowe ũngĩhota kũmenya, we nowe ũngĩhota gũtaũkwo, ithuĩ no ngatho twagũcokeria. Nĩ njũĩ nĩ mũhũthagĩra mbeca nyingĩ mũno na ciana ici, nĩ njũĩ nĩ mũgeragĩra ruo-inĩ nĩ tondũ wa ciana ici, nĩ njũĩ atumia aingĩ manatigwo nĩ athuri nĩ tondũ wa ciana ici, nĩ njũĩ andũ manatiganĩrio ciana ici macirore marĩ oiki, no tondũ ciĩ kĩgongona-inĩ, Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia, Ngai nĩ ndakũgoca mũno, no ruo rwitũ ruone, maithori maitũ reke magũkinyĩrĩre, ruo rwitũ reke rũgũkinyĩrĩre, kĩeha gitũ reke gĩgũkinyĩrĩre, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Thank you Lord. Ciana icio nyingĩ iragwĩta mami, angĩ maragwĩta aunti,
Ngĩmaragwĩta brother kana sister, ĩra Ngai nĩ thengio nĩ tondũ kwĩ Ngai matu-inĩ. Ngai ũgarũranagia imera, Ngai ũgarũranagia mahinda na mathaa, Ngai wĩtĩithagia na akegocithia. Thank you Lord. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Jesũ athaithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmwo moranirie, mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wenda ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmwo moranirie, mũnene nĩ ũrĩkũ? Jesũ akĩmacokeria, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Wenda ũtuĩke mũnene, wĩnyihie wathĩke, ũtungatĩre andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Giana ngoro njega, ngoro yendete Ngai, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Jesũ athaithire Ngai, thithino ĩgĩitĩka, matata ma thakame, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno. Jehova Ngai erire Adamu irio ciake, arĩonaga na mĩnoga ciothe na thithino. Atũmwo moranirie, mũnene nĩ
thengio nĩ kwamũkĩra igongona ritũ igũrũ rĩgiĩ ciana ici, tũhe ngoro njega ya kũmenda na ũreke tũmatungatĩre na meciria matheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge amen, na ithuothe tuge mũndũ wothe wĩna mũtumia mũritũ kana mũirĩtu mũritũ kana mũndũ wothe mũritũ, mukuje hapa tuombe na nyinyi. Yesu Kristo wena hinya munene thakame ire ya Yesu hinya munene thakame ya Yesu Kristo kwena hinya munene thakame ire ya Yesu kuohoro kunene thakame ya Yesu Kristo kuohoro kunene thakame ine ya Yesu kwina utoria munene thakame ya Yesu Kristo kwina utoria munene thakame ine ya Yesu. Ngai nĩ tondũ wa mbara iria irĩ kuo na nĩ tondũ wa waganu ũrĩa ũrĩ kuo thĩ, ndahitha ciana iria irĩ nda ya manyina guoko-inĩ gwaku, na tondũ nĩ kwarahũkĩte oragi ciana, nĩ kwarahũkĩte anini generation, ino generation ĩ nda-inĩ ya manyina ndĩgũthira na ndĩkũhuka, na gũtirĩ mũtumia ũkũhuna kĩgongona-inĩ gĩkĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Thakame ĩrĩa mũretia ya ihuno ti ya kĩgongona gĩkĩ. Kĩgongona gĩkĩ gĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Atumia aitũ matikuma ona gũkua mahu, makainũka na ngoi theri. Nĩ ndarega na mĩeri 5 ciana iria iciarĩtwo na iria igũciarwo thutha ũyũ ciothe nĩ ndacithara ũgwati-inĩ wa gĩkuũ, na arĩa marĩ rĩmba wodi-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, magongona maharagĩrĩrio nĩ mandagĩtarĩ nene mathibitarĩ nĩgetha thibitarĩ ciao igĩe igweta na igĩe ngumo. Mũtikũgĩa ngumo na ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Ndarega na thakame ya kĩgongona gĩkĩ, ya aciari a kĩgongona gĩkĩ na ya ciana ciao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia, wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na arĩa marĩ rĩmba wodi-inĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ndarũgamia operation ciothe cia ndaimono, ndarũgamia mĩbango yothe ya caitani, atumia aya mohoke na meyoere ciana ciao, hinya wa kũraga no gĩkinya makorwo nĩ metharire na mecokera mĩciĩ.
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahitha atumia na thakame theru ya Gatũrũme. Ndahitha ciana iria ciĩ nda-inĩ yao na thakame theru ya Gatũrũme. Na ndetĩkia ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku. Ndamambararia na kũrĩ we mũrĩithi ũrĩ tha, we mũrĩithi ũrĩ hinya na mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Ugai Samueli nĩ egũciarwo, Jeremia nĩ egũciarwo, Danieli nĩ egũciarwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ciana citũ itigũkua thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nĩ tũratwarana. Ugai Samueli nĩ egũciarwo, Johana nĩ megũciarwo, Paulo nĩ megũciarwo. Ũguo Saitani ũguo ũrenda kũũraga ndwĩhota thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai aromũteithia na mũririkane. Hũrĩrai Jesu witũ rũhĩ rwega. Bwana asifiwe sana. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na rĩkĩo rĩu Archbishop John Gĩthĩrĩ mena Reverend Rachel wa Kuria nĩ marakũria na gĩtĩo kanyitanĩra hamwe na ithuĩ tarĩki 1 mweri wa 11 thĩinĩ wa mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers. Twoiga wĩ mũtheru mũrĩithi mwega, ohora athuri aya na atumia, ohora anake aya na airĩtu, ona ciana nyingi. Ndakwĩinamĩrĩra mũthamaki ũrĩ tha, ngiuga gũthera nĩwe Ngai. Nĩ ũgoka ũnyitanĩre hamwe na ithuĩ tũkĩhoya, amu kũhoya hamwe nĩ gwĩkagĩra wĩtĩkio wa kĩũngano hinya na gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩwe ũrehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu. Gotiri ũngĩ tawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makue nĩ ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu, ona tũkĩmũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake, na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nĩmo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra. Tama ya Ngai kĩgongona kĩama ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. Nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ.
Theophilus TV, Murata wa Ngai. Aria kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kirathimo kiria gitongagirira kieha kana maithori. Kirathimo kiria gitahukagia ni kuongererithia kiongererithagia. Ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku Pastor Monica moko-ini maku. Ni thengiũ ni tondu wa wira ucio umwihokeire. Korwo ni mundu wina mwiri na thakame ndangimwihokera, no tondu niwe umwihokeire ritwa riaku rirotugira. Ni thengiũ ni tondu wa kigongona giki gia Theophilus Church itura ria Githurai 44. Ndagitheria na ndakiamura na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndoiga ki moko-ini maku. Ndaria kirathimo kuri athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩ othe tugomanĩte kuo muthenya wa ũmũthĩ. Ndamahitha moko-ini maku Ngai kigongona kĩa ma, kigongona kiria gitacenjagia ona kana gikagarũrũka. Ndahitha ndungata na ngombo ya wira waku Bishop Lecho wa Ngarĩ, ndamutheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Arĩa magariũranaga nake gariũrana nao nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ndungata iria itungataga kĩgongona-inĩ gĩkĩ rungu rwa Pastor Monica me moko-inĩ maku, onao marĩithie ũmatungate na ũmamenyerere. Athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa wĩhokeire wĩra ũyũ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku handũ matangĩkinyĩrĩka nĩ thũ, na ndamaneana harĩwe mũrĩithi mwega nĩgetha ũmarĩithie na ũmeke maũndũ manene. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũthura mahinda ma ũgwati. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtwamũra mahinda ma ruo. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũitĩrĩria maguta mahinda ma mbara nditũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na wĩ Ngai mwĩhokeku. Igongona ciothe cia Theophilus thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya ona iria irĩ mabũrũri ma nanja, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩacio. Ndakwĩhokera wĩra ũyũ nĩ tondũ nĩwe ũnjĩhokeire. Ndakwĩhokera igongona ici nĩ tondũ nĩwe ũnjĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Mũtikahumbwo kanua yakira ya andũ othe Jehova Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũranga ũtakahota kũhingũra. Ngai akanyumba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũranga ũtakahota kũhingũrwo nĩ Jehova nĩagataĩka riko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba, Jesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku, na ciĩga ihingie wĩna maigũro. Ngai ũrĩ njamba, ĩro ũcio mũriganĩtie. Amen. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga kũhumbwo kanua na iha. Twĩre thĩ ĩno yothe Jehova nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kwaga kũheo kamũcere gakarange wega ugũkũ ũrĩa ũĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda na rĩa warĩa wahũna ũkoiga Jesu nĩ mwatha, na wĩre andũ othe Jehova nĩ mwaki. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa ndarutaga wĩra kwĩ mũtumia wĩho wagiaga directors, maiya mbeca tondũ nĩ maiyaga, arũgamaga harĩa gate-inĩ na ndiũĩ amenyagĩra kũ. Mũiyĩte mirioni 6, agetwo akanengerwo yake agaikia mũhu, agathiĩ akagũra mĩgũnda na gũkũ Ruai. Nĩ irathirire na icio ingĩ mũkũiya mũndirikane.
atũraga managĩrĩra no kĩrĩa maiyaga marĩaga na. Bwana asifiwe sana. Ndakiragio nĩ mbeca tondũ nĩ agitagĩra kĩrĩa Ngai amũteithĩtie kũgite. Bwana asifiwe sana. Ndũkahumbwo kanua na ihaki, irai andũ othe Jehova nĩ mwaki. Mwathani arogocwo. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku itheru rĩa Ngai, thĩinĩ wa ibuku rĩa Timotheo 6, Timotheo 6 kwambĩrĩria 13:52. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Timotheo wa mbere 6, 1 Timothy chapter 6. Nĩ mwakinya hau? Nĩ kwagĩrĩire atĩ ngombo ciothe o icio ciikaraga ta ciĩkĩrĩtwo icoki ngingo rĩ, ituage atĩ ene cio nĩ agũtĩagwo mũno, nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, ona kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo. Mwathani arogocwo. Ngombo o yothe nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtĩĩa mũmĩathi, na nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtuaga atĩ andũ arĩa mamahete wĩra, nĩgetha rĩĩtwa rĩa Ngai rĩtikanacambio, kana ũrutani ũrĩa ũrutanagwo, ĩtuage, ngombo yothe ĩtuage mũmĩathi nĩ wa gũtĩagwo. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nacio ngombo iria ina ene metĩkĩtie rĩ, itikamaime gĩtĩo, kuona atĩ nĩ a ithe ũmwe nao. Nĩ kaba imatungatagĩre wega makĩria, tondũ acio ene cio matũire monaga umithio nĩ ũndũ wa wĩra wacio. Nĩ andũ metĩkĩtie na nĩ andũ mendetwo. Rutanaga maũndũ macio na ũtaranage namo. Ũcio nĩ Paulo agĩtara mũriũ Timotheo. Nĩ Paulo akĩarĩria mwana wake wa kĩroho, akĩmwĩra tĩaga ngombo iria wĩ nacio, tondũ na umithio ũrĩa wonaga umaga harĩ ngombo icio. Nĩ wega gũtĩa mũruti waku wa wĩra, nĩ wega gũtĩa aruti aku a wĩra, na nĩ wega gũtĩa andũ arĩa othe ũhete wĩra, tondũ hinya ũrĩa wĩ naguo na umithio ũrĩa wĩ naguo wonekanĩte kuma kũrĩ aruti acio a wĩra. Ndũkananyarare mũruti wa wĩra o wothe, ndũkananyarare ngombo o yothe, ndũkananyarare mũndũ o wothe ũrĩaga kuma moko-inĩ maku. Mwathani arogocwo. Maũndũ maya tũrarĩrio nĩ Timotheo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtĩanage ũtungata-inĩ. Ndũkanae kũira mũndũ o wothe warũgama kĩgongona-inĩ kwaria kiugo kĩa Ngai. Ndũkanae kũmũira, ndũkanage kũmũtĩĩa, ndũkanage kũmũtwarithia na kũmũruta ũrĩa kwagĩrĩire, ndũkanage kũmũtara ũtarani ũrĩa wagĩrĩire, ndũkanamũhĩtithie njĩra. Mwathani arogocwo. Nderorera Pastor Monica arogamĩte haha akĩhoithia, ndaigua tha na ndaigua ruo. Ndacokio hĩndĩ twathondekete crusade nene mũno yarĩ kũndũ gwetagwo Kamuru. Niĩ ti hĩndĩ ndarutia kuona maũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩyo crusade ĩrĩa yokĩtwo mũno, na nĩyo ndetereirwo mũno. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Na o rĩrĩ ndahaica njukua-inĩ, na mũtungatĩri ũcio nĩ mũrata wa my wife, na ndũgũ cia andũ angĩ anga nĩ ũgũtiga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kwarĩ na hinya wa Ngai, na kwarĩ na presence ya Ngai, na nĩ niĩ ndũgamĩte ũrĩa mũhunjia agĩthaithanagĩrĩrwo nĩgetha agĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa Ngai amũharĩrĩirie. Mũtungatĩri ũcio akĩigua ruo mũno. Ithe arĩ Gĩtonga, no niĩ Nairobi ngĩhunjia Embakasi gũtiamenyekaga ndacomokete kũ. Na nĩ marutĩte wĩra warĩ mũritũ mũno gũthiĩ nginya gwitũ Gathanjĩ, magĩkora o ũguo moĩ nĩguo. Bwana asifiwe sana. Magĩkora baba witũ nĩ arĩa magũthaga cuba igĩrĩ na makaroka kanitha tene, na Ngai agatigwo arĩ onga. Mwathani arogocwo.
na nĩ ũmwe wa arĩa makuaga mĩkwanjũ. Baba nĩ arĩ mbokora thaka mũno na ndaiguaga thĩna kũmĩtiga harĩa thutha nĩgetha kũngĩha no mbokora ĩgwĩka atĩa. Ugai ameni. Magĩkora nĩ mũndũ wa mũtũrĩre wa kawa no makĩenda kũrenga bĩba no ũtungata wa Ngai. Ndĩ njukua-inĩ Mwathani arogocwo na nĩguo kĩtwo, reke ngwĩre nĩguo kĩtwo, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩndirikanaga nĩyo yarĩ crusade ya mũico kũnyitanĩra na David Mwenje kũrĩa Embakasi. Mwathani arogocwo. Ndarũgama njukua-inĩ atungatĩri acio magĩũka makĩigua ruo mũno. Andũ aya othe metereire kamũndũ gaka gatangĩihũria nyama mũkuha. Andũ aya othe metereire kamũndũ nginya gatarana na gatatari. Mwathani arogocwo. No igũrũ nĩ koĩkaine. Ngũkwĩra atĩrĩrĩ, oma oma, uga oma oma. Tukiuga nĩwagĩrĩire na ndũhingũragia maitho nĩ ũrĩ ũrike. Ndarĩkagia nĩwagĩrĩire njoetwo na haha thutha ngaharũrũkio thĩ wa njukua. Mwathani arogocwo. Ngĩrwo kĩendaga no tekwenda gũkũ ndũkũhunjia na ndũkahunjia tene na tene, ũhoro waku nĩ wathira. Andũ makĩhingũria maitho magetha mũhunjia wao matiramuo. Githĩ to wĩciria nĩ rapture ya kinya. Mwathani arogocwo. Andũ erĩ nĩ magakorwo moimagarĩte, ũmwe nĩ agathiĩ na ũmwe. Andũ makĩhingũria maitho makĩona ta gũka kwa Mwathani gwĩkire atĩa. Makĩona gĩtundu kĩa hunjia mandigicĩirie. Makĩmenya nĩ mbara yarahũka. Makiuga na inyuĩ tũtikũmũthikĩrĩria. Haleluya. Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo Kamuru gũtiarĩ gwake. Shopping center ya Kamuru gũtiarĩ gwake ona hanini, kĩarĩ ta gĩthaka gĩtheri. Na twathiĩte kuo tondũ nĩkuoneka gwĩ kĩharo kĩega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ Ngai. Matianyitĩrĩire kĩrĩa mabatiĩ kũnyitĩrĩra. Matianyitĩrĩire ndungata ĩrĩa ĩngĩatũmire magĩe na umithio ũtũũro-inĩ wao. Mwathani arogocwo. Ndarutwo njukua-inĩ. Rĩrĩa ndarutirwo njukua-inĩ, kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmenya ĩno nĩ mbara. Makiuga tũtikũmũthikĩrĩria ona inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Ngiumũrũrũka ngĩambata handũ hetagwo stage ya 26. Ngĩthiĩ ngĩrũgama hau. Ngĩtiga nĩmegwatĩra njukua na tio maharĩrĩirie. Ona tio mamenyete ũrĩa macini igũrĩtwo. Ndagĩka na nuthu macini icio ciothe ikĩambũrwo ikĩrehwo hau 26. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Makiuga njukua ĩyo yai na maũndũ marĩa mũkwendaga oyai, no ũyũ tũtiĩmũrekia. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ bĩba ya Ngai ũtangĩhota kũrenga. Na nĩ twahunjirie na tũkĩhoera andũ na makĩhona. Mwathani arogocwo. Tũkĩhoera arĩa mohetwo makĩohoka. Ũguo hĩndĩ ya mbara nĩguo cionje ciĩtwaraga. Hĩndĩ ya mbara nĩguo itumumu cionaga. Hĩndĩ ya mbara nĩguo arĩa mohetwo mohoragwo. Arĩa mena mĩrimũ mĩritũ nĩguo mahonaga. Mwathani arogocwo. Tondũ hinya wa Ngai ũtwaranaga hamwe na andũ ake. Ndũkanyarare ngombo ona ĩmwe. Ndũkananyarare mũruti wa wĩra ona ũmwe. Tondũ wa mũira nĩwe ũngĩkĩra wĩra waku ngoga. Mwathani arogocwo. Arĩa makĩrĩ igũrũ rĩakwa makiuga ũyũ mũndũ tũtikũmwenda Nairobi. Mwathani arogocwo. Nĩndacokire gwitũ Gĩthũngũri ndĩnyihĩtie mũno. Ngĩthiĩ ngĩkora mũtungatĩri o ũmwe ngĩmwĩra ũrĩa gũkĩhana. Na ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrekirwo. Akĩnjĩra nĩ ũgwĩka ngo ĩyo nĩ fertilizer ya ũtungata. Ngĩmũria atĩ wanjĩra atĩa. Ndecirĩtie nĩ gatambaya kuoya ngirie kĩ. Maithori akĩnjĩra ĩyo nĩ fertilizer ya ũtungata. Na mũmera nĩgetha ũmere ũhandagwo na mborea, ũkahandwo na DAP, ũkahandwo na CAN. DAP ngwĩciria nĩ ĩyo twathomaga science nĩ double ammonium phosphate. CAN nĩ calcium ammonium nitrate. Aya kana mwĩciragia ndiathomete. Mũigua ngĩaria Gĩkũyũ mũgeciria ndikoragwo ndĩ nyenje. Mwathani arogocwo. Akĩnjĩra mũmera wĩkagĩrwo indo icio nĩgetha ũgĩe na hi. Bwana asifiwe sana. Irio cia mũmera rĩ
niĩ ndagĩciũria ki Mwathani arogocwo akĩnjĩra mwana wakwa niĩ nĩ ngũrathime no nĩ ngũkũhoera Ngai akũhe gũtoria na nĩ ahurũkire mũtungatĩri ũcio nĩ ngũkũhoera Ngai akũhe kũhotana kũrĩa wathiĩ warũrĩrwo Bwana asifiwe sana Ngai agoka agatura njĩra na ũkahĩtũka Mwathani arogocwo akĩnjĩra ndũkanaire ndungata o yothe ndũkanaire ngombo o yothe ndaririkana hĩndĩ ĩyo Pastor Monica kũrũgamĩte haha rĩu korwo nĩ ndaigua ũiru nĩ ũrĩa ũiru nĩ tondũ ũrĩa presence ya Ngai ĩkuo rĩ thiĩ ndĩmwĩre thenga kwatarona nĩ njũkire kũu nĩ kũira na kũnyara wĩra ndũngĩgacĩra Bwana asifiwe sana wĩra ndũngĩtherema tondũ ũngĩira mũruti wa wĩra no ngĩnyara na mũruti wa wĩra nĩwe ũtũmaga wone umithio Mwathani arogocwo Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire o macio Mwathani Jesũ witũ Kristo mũndũ ona ũrĩkũ angĩkorwo nĩ arutanaga ũrutani ũngĩ atetĩkanĩtie na mohoro marĩa magĩrĩire o macio ma Mwathani witũ Jesũ Kristo ona ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai rĩ mũndũ ũcio nĩ kwĩgatha egathĩte Mwathani arogocwo ndũkarutane ũrutani ũngĩ ndũkagarũre kĩgongona kĩa Ngai ndũgatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo tondũ Jesũ witũ ũrĩa twendete ti mwĩtĩi Ngai witũ ũrĩa twendete nĩ mwĩnyihia Mwathani arogocwo Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake ndeyambararagia ndegũthaga gĩthũri Mwathani arogocwo nĩenyihagia na nĩkĩenyihirie nginya iciarĩro-inĩ rĩake agĩciarĩrwo mũharatĩ nyũmba cia thamaki itharanĩtwo nĩ arĩa mathiĩte kwĩyandĩkithia na ihinda nĩrĩkinyire Mwathani arogocwo mũno Ngai arotũteithia tũtikae kwĩgatha tũtikae kwĩyambararia tũtikae kwĩgũtha gĩthũri tũtikone tũrĩ arũi mbara mũno tũtikone twĩna hinya mũno rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka maru-inĩ rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka gĩthaka rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũcoka magomano-inĩ ma njĩra na kũhoya Ngai ũrĩa we tondũ rwĩmbo rwitũ nĩ rũgarũre na rũkĩrĩkĩrĩra kĩbungo kĩa mũico rĩ thĩ ĩno nĩ gũkorwo ĩtĩkĩtie kwĩ Ngai ũrahunjio na kũrĩ andũ marũgamĩte na manaroho tũtigũteng'erera maũndũ tũtikwĩgana nĩ maũndũ tũtikwĩgũtha gĩthũri no nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtarana nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtĩana nĩ gũthiĩ tũgũthiĩ na mbere na gũtugana na nĩ tũramenya ũrutani ũrĩa ũrũmanĩrĩire na ũrĩa tumĩte thutha nĩ wa inyuĩ mwĩyamũrĩre Ngai mũthenya na ũtukũ nĩ witũ twĩyamũrĩre Ngai mũthenya na ũtukũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũkũgarũrĩra gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgũcenjia andũ nĩ meyamũrĩre Ngai werwo tigana na mehia tigana na mehia werwo tigana na ũhinga tigana na ũhinga werwo ũrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai Mwathani arogocwo ũrũgame wega njĩra-inĩ cia Ngai tondũ tũrarĩria andũ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai ũhoro wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma na ti sarakasi na ti maheni Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ ũrĩa andũ matangĩhota gwĩciria Ngai witũ nĩ ekũgerera njĩra ĩrĩa tũtaramenya ekuma na mwena wa itherero kana wa rũgongo kana wa nakĩanda kana wa nakũ no Ngai nĩ egũka kĩrĩa tũgwĩka tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ ngombo cia wĩra wa Ngai rũmanĩrĩriai kwĩyamũrĩra Ngai rũmanĩrĩriai gũthura ũhoro wa Ngai rũmanĩrĩriai gũtungata Ngai rũmanĩrĩriai gũtua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai Mwathani arogocwo tera ũcio mũriganĩtie wĩyamũrĩre Ngai biũ Bwana asifiwe sana taniĩ ingĩaga gũthukio gĩthiri ũyũ mũrona haha ngĩaga gũthukio no etĩye Bwana asifiwe sana no nĩ hakinyaga handũ ũgĩkinya ikinya rĩa mwĩtĩo ũgoka ũkabacani ũgagũtigĩtie hanini nyambĩrĩrie mwĩtĩo Mwathani arogocwo kahinda kangĩ na kangĩ nĩ ũthingithagio Ngai akĩenda gũkũruta na gũgũthomithia Ngai akĩenda gũkũnyihia Ngai akĩenda gũkwambararia
kuri njira iria Ngai ageraga. Mwathani arogocwo. Ngai to nginya arie na thayu agiuka gukurathima. Ngai ni ahuthagira violence. Ngai ni ahuthagira njira iria angienda kugerera agiuka gukwambatiria. Kiria ingienda niwe wiyamurire Ngai, withurire Ngai. Ndukuirwo ni mundu tungata-ini, ndukuhuthio ni mundu tungata-ini, tondu Paulo erire Timotheo, rutanaga no therie uhoro uyu wire andu aya meyamurire Ngai, no taranage no uria wa Timotheo, na ndukae kugarura kana kuongere. Nituratwarana he handu ndirenda tukinyite raini ya kaigana ya gatatu ndona twitoro na ndari undu oi no thuti ari nayo ya kuranagia ciuria itari na bata. Mwathani arogocwo. Tero cio muriganite ciuria itari na bata ni ndikurio na guko estate-ini. Ona ni ndikurania ciuria itari na ki. Bwana asifiwe sana. Tariu andu aria mamenyete kuria woimire ugiuka guku marakwira riu ningi ni karahingirwo uguthie mwire ciuria itari na bata ndiracie, ciuria itari na kiguni ndiracie, na icio ni ciaku na nyumba. Ithuĩ tũĩ Ngai witũ timuo. Bwana asifiwe sana. Ciuria itari na bata tigana na ki na gukararaniria o ciugo theri, na niho hoimaga uiru na ngui na gucambania na gwikua maundu moru. Eherera maundu macio mothe moru maya wagweterwo maundu maigana. Hari ciuria itari na bata ri ndugetikire kuingira ngarari-ini. Nitwaiguanira. Ndugetikire gwika atia na niho hoimaga ki umai muinuke. Bwana asifiwe sana. Tondu mutiracokio uria kwagiri. Mwathani arogocwo. Niho hoimaga ki Mwathani arogocwo. Ni ugwikwo maundu moru itura-ini, ni ugwikwo maundu moru biacara-ini. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Tariu kuria tungatĩrie maitu maigua kanitha no andirejestwo marutire ibao tondu ni maretige. Mwathani arogocwo. Ni maretigira gwikwo uru. Ugai ameni. Ndukae gwitigira ni andu aria mwege gwikwo maundu moru. Paulo akiariria Timotheo, andu aya to nginya makwende, andu aya to nginya makwaririe wega, andu aya to nginya makuiyukie. Mwathani arogocwo. Ona angi ni meguthama kanitha ni guthura gwikuwirwo na ni ahonoku tondu na mwatungana mukwamba kurutanira. No mundu uyu ari na gatithio kiugo-ini kia Ngai, ari na gatithio uhoro-ini uria wama. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ni mukuga ameni. Haleluya. Ciuria itari na bata cia gukararania tigana na ki tigana na ki. Ugai na hinya tigana na ki. Ni kuri angi marugamaga rugiri-ini. Bwana asifiwe sana. Na andu acio ni andu gwati muno. Pastor Monica marugamaga haha metereire mona mwena uria ukuho. Mwena uyu wahota makagwa ki. Mwena uyu wahota mageka atia. Na aya nio magutumagira tu emoji twa maithori na twa guguthekerera. Mwire atigio rimu. Thimu yaku ni ya kwamukira kiugo kia Ngai na kwamukira M-Pesa. Wakorwo wi mwamure. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Uhoro wa gukararanirio ndu utari na bata tigana. Nwaigua. Ni kuri angi mahuthagira maitho mao. Reke tuthie tukone Sunday ya keri uria guguko. Hinguria maitho wone maundu maria Ngai ahaririirie. Wone wira uria Ngai atuite ni ekuruta na ni ekuhuthia murutire wa wira tondu ni
Timotheo ataragwo maundu maya tondu Petro ni amenyerete andu. Petro ni oi kanitha uria utariĩ. Petro ni agereire ruo-ini na thĩna-ini. Uguo magĩrĩria mũriũ. Akamwĩra mũriũ, maundu ũngĩgathiĩ ũkore nĩ marituha, ũhoro wa gũkararanĩria ũhoro ũtigana. Tondu andu arĩa ũrakararania nao mathomete Biblia yothe. Na we ũthomete chapter cigana? Uguo na moe Biblia gũgũkĩ? Mwathani arogocwo. Uguo ngarari itarĩ na bata tigana. Nĩtũratwarana. Na ciũria itarĩ na bata ũtigane. Mwathani arogocwo. Tondu haha nĩ kũrĩ ũgũka gũkararania nĩ tondu wa ũi. Ugai ũiru. Na angĩ mokĩte nĩ tondu wa ngũĩ. Mwathani arogocwo. Makĩenda ũcoke na thutha ũcoke kũrĩa woimi. Ucoke kĩgongona-inĩ kĩrĩa woimi. Uguo mokĩte na ngũĩ na njĩra ya wara. Andũ acio ndũkamathikĩrĩrie. Mwathani arogocwo. Na nĩ kũrĩ megũka na gĩcambanio. Haleluya. Ugai ameni. Na megũka na gĩcambanio. Nĩtũgũkĩona bishop ũcio wanyu mũraihu magũrũ ma mbere ũrĩa gwĩka. Ngũraiha ma mbere na manathu. Na matũ mothe nĩ megũthikĩrĩria ũrĩa Ngai arenda. Na nĩ mekũigua mũgambo wa Ngai. Megũka na icambanio cia mĩthemba. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũcio mũka ũtageithagia andũ. Ũrenda ũgeithio heana kĩngeithi nĩ ũcũrũ. Ti ihinda rĩa gũtinda ũgĩthaitha kĩ? Andũ. Mwathani arogocwo. Nĩ ũcio toyaga thimũ wario rimũ. Thimũ ndikuoya ndũkae kwario ri. Bwana asifiwe sana. Uguo ti ihinda rĩa gũthaitha andũ ariũ na arĩa ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai ũrĩa twĩtĩte. Nĩ ihinda rĩa kwambararia Ngai ũrĩa twendete. Mwathani arogocwo. Rĩu nĩ bishop ũcio wanyu ũrahĩtũkire hau na ngari ĩrĩa yake njirũ na nginya ambatĩtie ici. Ni ndikahuhia rũkũngũ nĩmo nĩ kũhuhia. Nĩ kũhunjia. Mwathani arogocwo. Ndirahetwo ya gũgũkua. Nĩ ya kumagaria kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Wabatara nĩ ngari ũthiĩ woe mata kana ũkĩgũre yaku. Niĩ nĩ ngũgirĩtie. Githĩ ndũĩ kũrĩa ici yumaga? Tigana na maũndũ ma kũreke ndungate. Maũndũ ma gũcambanio nĩ megũka maingĩ. Maũndũ ma gũkararania nĩ megũka maingĩ. No macio matigakũmakie. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Haleluya. Na wagĩa na guoya nĩ thĩna. Mwathani arogocwo. Ona gwĩkũanĩra maũndũ. Nĩwamenya. Nĩwona ũyũ. Arataranĩirio na kahora. Jesu ũrĩa twendete nĩwe waikarire gatagatĩ. Mũkora mwena wa ũmotho, mũkora mwena. Na akĩrwo arutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Ndũkamake nĩ andũ arĩa maragwĩkũĩ. Na nĩtũronire mwambatĩre mambatarĩ. Nũĩ. Andũ acio merebo. Iho tũtaraere. Andũ a Ngai matimenyeka. Matiĩkaga atĩa. Na kũnduĩria nĩ ta gũtuĩria rũhuho. Mwathani arogocwo. No niĩ nĩ gũtara ndĩratara ciana. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ angĩ. Haleluya. Mahonokete pio ihinda rĩrĩ. No nĩ kanya maretha. Morĩa mekũrũgama mathabahu-inĩ tondũ nĩ methaga kanya nigetha mahote kũng'aũrania wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tanyita ithimo cianyu ũguo. Nĩwamenyita ũguo? Bwana asifiwe sana. Andũ acio mwamona mũmatũmĩre tũnyamũ tũrĩa mũtũmaga andũ metĩte ũguo. Mũmera nĩ tũramua. Mwathani arogocwo. Mũmera nĩ tũreka atĩa? Nĩwamũtũmĩra. Bwana asifiwe sana. Ũndũ ũrĩa ndĩrenda nĩ andũ meyamũrĩre. Mũtigane na maũndũ maingĩ. Andũ meyamũrĩre. Mũtigane na maũndũ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ na kamũra-inĩ ga gatano, na kũgia marĩ na meciria mathũku na matiganĩte na ũhoro ũrĩa wa ma
makigereria ati uhoro wa kwiyamurira Ngai niguo wa gutuma mundu atonge. Mwathani arogocwo. Uhoro wa kwiyamurira Ngai utonga uria gutonga ni wa matuini kuria indo itariagwo ni memenyi. No utonga wa thi ni uri memenyi. No utonga wa thi ni uthiraga. No utonga wa matuini ndwikaga atia? Utonga wa matuini ndwikaga atia? Ni kuri andu magianaga na ithuĩ ni tondu wa gwiciria tungikiria kanitha uyu ri andu aya ni mathi na riu mathi nari ni meguka matuinamire ira ucio muriganite uguo tiguo. Bwana asifiwe sana. Uguo ti andu mathome kiugo kia Ngai na manyiti uria Ngai atarie na uria Ngai ahana. Mundu gwitwo Elijah ndari handu oya gasadaka. Mujire he handu oya gasadaka. Mundu gwitwo Jeremia he handu oya gasadaka. Kwaja Jeremia aingiraga kanitha, atumia magaikara mwena uyu wari arogi, athuri magaikara mwena uyu wari uragani, makoiga Jeremia tutigo guthikiriria. Ithuĩ twitikitie uhoro wa ngai cia mihianano. Niguo mandiko moigite tutigo kuigua ringi. Andu acio no mahothe. Andu marakwira matikuigua Ngai waku no mahothe. Ona kabata inyuĩ murahotha ona kwina thi. Mucoke munjire ndimuire. Mwathani arogocwo. Andu acio magacoka makabanga njama haria. Makera Jeremia riu ni ihinda riagiriru ria tukurage. Githĩ tutithomete maundu macio mothe. Mundu urenda gukuraga no akuhe tumai. Haleluya. Uguo Jeremia akoima kanitha ng'ugutari. No ndatigithĩirie wĩra wa Ngai. Ti inyuĩ mutũragia wĩra wa Ngai. Nĩ Ngai we mwenye. We nĩ gwathwo watha. Mwathani arogocwo. Uguo mutikamake. Tondu kuri andu marathugunda uru nigetha mone githire ni acoka thutha ambĩrĩria kuhunjia na baithikiri ni mundu urahunjia na baithikiri na katarikĩira muno. Haleluya. Ugeciria ni gukiria urakiria nigetha uinamĩrĩrwo maundu maku makahotoma. Haleluya. No Ngai agatha igogo cia rĩera-inĩ igoka igakurehera ndora, igakurehera euro, igakona uthi ugarure rate yagira tondu ri na mathina. Bwana asifiwe sana. Andu makona no kunyoroka ureka atia tondu arogi me kanitha-inĩ matihotha, oragani me kanitha-inĩ matihotha. Ni andu agugucirira uru matikana kumakie, matikana kumakie. Ndukana tungate Ngai wihokete wareti cia andu aya ni ukugwithia wira wa Ngai. Tungata Ngai wihokete Ngai. Diga tungate Ngai ndihokete utonga wanyu. Ndungate Ngai ndimwihokete. Wira wake ni ekwirute. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Tukinyete ku uguo ndugecirie uhoro wa kwiyamurira Ngai niguo wa gutuma mundu atonge. Ndugecirie tuhunjagia nigetha turie, tuhunjagia tondu twendete, ona we ukite hau tondu wendete. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo muno. Ndurete kurikia nigetha tuthie. Laini ya gatandatu ikoiga atiri na riri mundu kwiyamurira Ngai hamwe na kuiganwo ni kiria ari nakio, uguo niguo utonga. Uguo niguo mundu kwiyamurira Ngai na kuiganwo ni kiria enakio, ucio niguo utonga. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Mwiyamurire Ngai na uiganwo ni kiria winakio. Ni harakinyire handu ndiratara bara iria ndanagerera thiini wacio, thiini wa tungata-ini. Ndira Ngai kwanja teria yokite mwaka munari itakiri hiu gukire eno. Bwana asifiwe sana. Ni ndirikana hindi ndatumirwo mikora ndondora na Ngai akinjira kwari kindu githaa gĩa thaa 1:30 cia hwaini haria ndondora phase 3. Ngai akinjira uma nyumba eno. Ngiriguo ngiambia kurora no uranjira nyume. Bwana asifiwe sana.
Hĩndĩ ĩyo maroka tondũ nĩ hunjirie mũno na nĩ athuri a kanitha matũmanire na hunjia. Bwana asifiwe sana. Ndakwĩra ume gũkũ ũthiĩ harĩa nduka-inĩ ũthiĩ ũhe mũtumia ũrĩa story nyingĩ ũcoke ũkombe cukari. Hĩndĩ ĩyo ũrethwo na gacukari ndo ona kamũgate ona kamutu ndũramenya wehingaga nĩ tondũ wa kũbocwo nĩ circumstances. No na kwĩ hĩndĩ wĩhingaga tu we ũkehinga tu. Mwathani arogocwo. No nĩ tondũ na gĩa kũrĩa ngĩoyaga kũbia, nĩ nyendete gwĩkĩra ngũbia, ngĩgekĩra mũtwe, ngĩhingũra gate, tũgĩtũngana na arũme ana makio huyo sio huyo pastor, kwa pastor ni kule. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩona rũhia kĩrĩte ha, no ngĩanyitĩte kahia atia, no ngĩkĩrĩte rungu haha ũguo rwa kũgũtha mũndũ ngeta, ngĩigua kwa pastor sio huko, ni kule. Huyo ni kama caretaker wa hapa. Ngĩraga nĩ thengio we ũgarũraga mũndũ ũkamũtua caretaker akahĩtũkana na kĩ na thũ. Mwathani arogocwo. Akahĩtũkana na kĩ. Ngĩthiĩ harĩa nderĩtwo nduka-inĩ ona ndiakombire, ngĩambĩrĩria kwĩra mũtumia ũcio ũrĩ okuo mwarĩ wa ithe witũ, akĩnjĩra mũrĩ okuo pastor no mũrahunjia, ona nĩ ndĩragwĩcirĩtie ndĩrona atĩrĩrĩ nĩ batie nĩ gũgwĩta ũke tũhoe na niĩ ndĩrarĩ na kabahasha ndĩraigĩte ndĩroragio ngĩũkĩte ngũnenge rĩu hĩndĩ ĩyo no wũira ũkarikari ngĩmwana keha ndũkĩrehe nyambe njikie mũhuko tũcoke twĩke atĩa, ngĩikia kabahasha mũhuko kũrĩa rĩrĩa kwaingĩrirwo mũtumia warĩ neighbor itũ nĩ ũndũ ũtũraga ũira, magĩciria ndaingĩra gwake tondũ mũthuri we arĩ kuo. Bwana asifiwe sana. Mahũrirwo ithenya rĩa mekĩrirwo bara ithenya rĩa mũtungate na nĩ twanegananĩtie nao nĩ tondũ wa mĩkanda nĩ wamenya tũthira tũrĩa tũkoragwo tũnyũmba-inĩ tũu rĩu moigaga nĩkĩo marahũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũrĩ kũndũ kũritũ na kũngĩ kwĩruo Ngai anatũhonokia na anahonokia nĩ tondũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani arogocwo. Ona ihinda rĩrĩ Ngai nĩ egũkũhonokia, ona nĩ ihinda rĩrĩ Ngai nĩ ekũhono. No tũtiratungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua, tũtungataga tondũ nĩ twendete Ngai. Mwathani arogocwo. Na ndacokire ngĩthiĩ ngĩripoti harĩa Kinyago police station, ngĩkora mũtumia waharĩrĩirio nĩ Ngai ũrĩa warũgamĩrĩire Kinyago by then, agĩkorwo nake nĩ arĩirio nĩ Ngai akĩrwo kwĩ ndungata yakwe gũka gũkũ no ndũkareke andĩke kĩ statement. Etagwo Jerry na ndiũĩ kana atũraga wĩra-inĩ, ndĩmwethaga na ndimuonaga. Ngĩthiĩ ngĩkĩmwĩra niĩ ndĩ mũhonoku, ira kũrokirwo ndĩrerwo ndĩrona, anjĩra akĩnjĩra we nĩwe pastor Gĩthiri, Ngai nĩ ekũnjarĩirie ũhoro waku, ndũkandĩke statement gũkũ, ingĩra gũkũ cero hunjĩria andũ arĩa me gũkũ, no tige watũrathi. Na noguo ndekire Kinyago police station, ndiũĩ kana nĩ tũraga na ngĩhoya ngĩtiga ndamarathima. Akĩnjĩra hwaĩ-inĩ gwakinya kĩndũ gĩthaa gĩa 1:30 ũkorwo wĩ haha. Ngĩrigwo rĩu ningĩ gũgĩtuka rĩ kakũhakanirwo ndekũhingĩra thĩinĩ, no Ngai akĩnjĩra ũyũ nĩ mũndũ wakwa. Mwathani arogocwo. Ngĩthiĩ akĩnjĩra ngwendaga tũmakia andũ acio matikanoke gwaku rĩngĩ nginya Jesũ akagĩra kani. Ngĩingĩrio Land Rover na ngĩkuĩrwo haha mbere nĩ harĩa anake erĩ ndamenyete. Ngĩthiĩ tũkĩrũgamia ngari hake, atuona tondũ acinaga na cuma nĩ kũrorire ona mũthĩ ndarecoka ndondora. Mwathani arogocwo. Itũra rĩu rĩothe gũgĩtuĩka pastor ũrĩa wĩ harĩa na ikaraga Cingũrĩ nĩ arangage, nĩ niĩ ndamatũmĩte manangĩre. Githĩ ti Ngai? Ngai arokũgarũranĩria maũndũ na agarũre rũgano rũrĩa rwĩ kuo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Rũgamai na igũrũ. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici Mwathani, na ndaria wega waku igũrũ rĩao. Jehova reke tũkwĩyamũrĩre na tũgũtungate tondũ we nĩwe Ngai witũ. Ngai wakwa Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku,
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa wĩra ũyũ nĩwe ũrutaga ti ithuĩ, nĩwe ũthagathagĩte ti ithuĩ no gũtũtua ũtũtuĩte arori. We are just a soft steward. Ngai nĩgetha tũhote kũmanage wĩra ũyũ na nĩgetha wĩra ũyũ ũgacĩre, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, twĩ moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mahoya magĩrĩirwo gũkorwo marĩ kĩhingo kĩa mũthenya na kĩhingũro kĩa ũtukũ. ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa manyitagĩrĩra wĩra ũyũ me moko-inĩ maku. Kwanarutwo magongona maritũ kĩ-bamĩrĩ nĩgetha tũng'ũrio na tweherio, no wanarũgama na ithuĩ Ngai. Rĩu Theophilus TV tũrakũrehera tabarĩra ya mahoya ma hwaĩ-inĩ o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ. Maya nĩmo mathaa ma Mwathani witũ Jesu Kristo marĩa atwĩtĩkĩria tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa maũndũ ma Alawii 19:27 mũtikaneyenje mĩtwe yanyu thikĩrĩrio-inĩ kana wĩyenje nderu ciaku mĩthia-inĩ ũcithũkie. Haha rĩu tũrĩkoragwo tũkĩmũrĩka kĩrĩa Ngai agũrĩire Johana thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ tũkoretwo tũgĩthoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, na nĩ tũmenyete nĩ rĩarahũrĩte maũndũ maingĩ mũno ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, na rĩkarahũra ngũĩ mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ na mwena ũyũ, na Ngai witũ agatigwo arĩ o Ngai na agatũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Thĩrĩa ngũrũ-rĩ nĩ thenge, tũhagĩkwo werũ wa maathani 10 ma Ngai. Oroho makĩria tũkeruta kũhĩtũkĩra wĩra ũrĩa Johana arutire. Tũhoere rũrĩmĩ rũrũ na tũrwarĩrie, tũrwĩre atĩrĩrĩ, rũrĩmĩ ĩtĩkĩra kũhonoka, ona watua kwaria-rĩ ũkaririkana ona niĩ ndĩ mawathe-inĩ, ona niĩ ndĩ wonje-inĩ. Rekei twaũrwo andũ a Ngai, rĩu tũrĩ ũgima-inĩ wa kĩroho, tũgemio tondũ kwĩna itũũra tũrathiĩ. Nyitanagĩra na Archbishop John Githiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona ciahanda thaa 4 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Murata wa Ngai. Jeremia 29:11 kuga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo niĩ no niĩ nyiki njũĩ mĩbango ĩrĩa ndĩmũbangĩire ti ya ũru nĩ ya wega, nĩ mĩbango ya atĩ maũndũ manyu nĩ makagĩrĩra thutha-inĩ. Na
narikio riu Archbishop John Githire mena Reverend Rachel wa Kuria ni marakuria na gitio kanyitanira hamwe na ithuĩ tariki 1 mweri wa 11 thiini wa mahoya ma o mweri na monthly prayers. Twiga we mutheru muriithi mwega ohora athuri aya na atumia ohora anake aya na iretu ona ciana nyingi ndakuinyamirira muthamaki uritha ngiuga guthera niwe Ngai ni ugoka unyitanira hamwe na ithuĩ tukihoya amukuhoya hamwe ni gwikagira witikio wa kiungano hinya na gwitikia ati Ngai niwe urehaga ciama. Tunakuabudu, tunalitukuza jina lako. Hakuna aliye kama wewe, mtakatifu wa watakatifu. Tunasema wewe ni Mungu mkuu, gotiri ogetawe. County 47 cia bũrũri wa Kenya twerekeirio ng'aragu-inĩ, andũ makuene ng'aragu. Ndaregana na roho wothe wa ikuũ, ndahanda muoyo kaunti-inĩ ici thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Jehova wĩgocithie na thigino ya andũ aya, wĩgocithie na thigino ya athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana, wĩgocithie na mawĩra ma moko mao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ ũkanyitana na ithuĩ tũgĩthathaia watheru. Nataka baraka za Yesu moyo wangu ona tukimũgoca hamwe. Nayo ndungata ya Ngai ĩtũrĩithie na kiugo gĩtheru. Ona ithuĩ Ngai nĩ atũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake na ndũkae gwĩtukania. Andũ arĩa manyitĩte Johana makamũruga na nyũngũ maikaragĩra itĩ icio cia mbere mũikarĩire, maikaragĩra itĩ cia mwena kũrĩa kanitha-inĩ. Oroho makĩria mũthenya ũyũ noguo ũgakorwo wa kũhe arũmĩrĩri aitũ maguta nemo anointing oil arĩa matarĩkĩtie kwamũkĩra tama ya Ngai kĩgongona kĩama. Ngĩmerekeirie kũrĩ andũ aku, ngĩmatigithũkania na maguta marĩa mangĩ mothe marĩ mũhuro wa riũa, ngĩmatua maguta matheru. nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marurui Center, kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ. Nĩ ũgakinya tene na ndũkanatĩre. Marakara nĩ ũgakinyĩrĩra arĩa maikaraga tũ na matigĩ. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, nawe unyitanagira hamwe na ithuĩ turauga asante nĩ gũkorwo wĩ mũrata wa hakuhĩ. We ukoretwo unyitirĩire ũtungata ũyũ, Ngai mũtũra muoyo arokũrathima kĩndũ na kĩngĩ. Thiĩ na mbere kũnyitĩrĩra ũtungata ũyũ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44. Paybill itune 41981. Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Theophilus TV, Murata wa Ngai.